mwanya mwirore litendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira haria gukwirite ati twaingira gicunjini giki kia muico ni tugukorwo twina mugeni witagwo Faith Njenga na ni arikite kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV tukumenyana nake tuigue karugano gake tondu ni ngwiraga gutire mundu utari karugano na gutire mundu utari kiambiriria giake no ni ngwiraga kiambiriria no gikorwo gikinini no muthiaine ni guthegea ugathegea na hihi no korwo ukienda kwananiria na ithuĩ gutengera kwa Facebook itu itagwo Gikuyu Television unyandikire kaundu hau na hihi Facebook yakwa ya Makumbi Pilot ona kana Facebook ya Faith Njenga ni tondu egoko gwa Gikuyu TV nie ndire no ndungi ndenda okunyita mugeni wakwa ugeni guku mitambo-ini ya Gikuyu TV atugeithie na thutha ucio ri tumenyane nake agicokia tuinire na agitwire oimite ha agigakinya haha akinyite. Karibu sana Faith. Yes. Pero atia? Kwega fio. No agitheka. Mathani agocwo. Agocwo muno. Amen. Ndigui karibu sana guku gwa Gikuyu TV na uigue wi haria hagiriire na uigue wi mucie. Guku ni mucie na guku ni kundu kwega. Koguo ni wega uigue wi haria hagiriire na wakinyota ri tumae tutikire hau. No mbere ndae ndukiambe geithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwirori wa Gikuyu TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Faith Njenga na ndi muhonoku na ni ndagioka niguo tukimenyane makiria. Riu ndero no gathauti ukongerera hanini wigue wi sawa guku ndukaigue wina wasiwasi ona uriku ni tondu tuguthie wega nike twambe tumenye Faith Njenga no na umite ku ciarirwo ku maundu ta mau uguo. Faith Njenga ciarirwo mwena wa Gatundu Kiambu gatura getagwo Gitundu. Maritwa macio matwaranaga uguo Gatundu na Gitundu. Gatundu na Gatundu Kiambu. Itura ritagwo Gitundu. Gitundu. Yeah. Gatundu ni ndimiuwe we ni tio matura maigana ona kuria wa Mwangi na kukungi no Gitundu ndi ndaigua. Gatundu no ti kana South. Haya Gatundu niki kingi kionekaga kuu. Uri mari ma kahua. Kahua. Kahua na iri cingi ire cihandagwo ni waru bebe. Kwanyu ni mwari maga kahua. Ni turi magona riu. Mugitua kahua hihi he turi moinaga. Neke njuge ni ndainaga. Ni ndaina kwanja ni gucia mayo wa Njorogeri. Ndirainite boro ritagwo mutu itari matunda. Kairio mahiganihi. Ni ndainaga muno rwimbo muno makiria roko ndiagethia ku kahua-ini kutuari. Na ndia tari ngigathaka na kihua kimwe ngainuka. Kire gituma nguria uguo ni tondu andu aingi ni mainaga ni tondu wa kuria marereirwo kana kaundu makurire makionaga kana hihi andu aria maikaranagia nao na no nyende tucoke thutha hanini utwire atiriri waigani wainaga nyimbo wi munini no nyende kumenya atiriri we hihi hindi ono ari na kioneki ati hindi imwe Faith ni agatuika muini aca ni ndainaga tondu riri ni ndiraigua rwimbo ru ni ruranguciriria ndainaga tu o kuina njigua wega wainaga tu o wikethie o igue wega na he kaundu kangi mundu acemanagia nako munini ugakora atiriri ni kuri kindu kaiyaga gutua no ndumenyaga no ni atumaga ucemanie na andu kana indo kana agagutwara kundu kuria gugutuma ukaririkanaga na ti theru ri ndiamenyaga ni ngakinya haha ndi unini ni wakwa ri he kindu ndacemanirie nakio gikinyoni na nikio kirandirikania muthenya wa mothe ati ni ndari nginya haha hihi kuri muini wacemanirie nake kana nyimbo cia huragwo handu kana crusade ukaigua ni uraguciririo ni kiundu kiu sirwa jipiriria ambiriiri kuina ri riri rwimbo rwake rwa vuma rwa giginyani ni aguciriirie muno makiria no ndiamenyaga ni ngakinya umuthi unyine nyimbo cikuiguika na citikirike riu tondu tutiakiri TV hindi iyo ri ndathia kwa mutumia witagwo wa Karo
ni family I think ni mundu wa family no ndathia Saturday na Sunday yakinya gogo kamtu maundu twakwa turia hetwo ngathi ku ngeima ugathi kwa wakaro ngathi kwa wakaro na githika ngikoni aranyona githike ndathia kiroko ya thainya kana thaigire na nuthu ngatinda ngithikirire nyimbo cia curu wa GP mundu wa Njoroge Royce Kim ne makire hara iguru ngacoka ngakinuka hwaini no gwiciria ngai no kunyonia nyonagia no die yani sikwa nadhani no kinye haha umuthi okay tajira tirire mundu gwitwo Faith hindi yo ri wathia kwa wakaro gathikiriria nyimbo ri ndocoka muci mukahingicana na your mom asa tutiahitanagia wira uria koragwa heteri ni ndakoragwo ndutite koguo na ngithi ku ri ndakoragwo ndikitie wira uria hete tondu ukoraga andu aingi ni maigaga atiriri ni ndathiaga ngacererwo handu crusade-ini ngeinuka ngahurwo kana hihi ndathiaga kundu kwina rwimbo ngeinuka ngatungio mbara koguo we ni wakoragwo ndutite tumaira twaku twa nyumba koguo ona ugithie ri ni wamenyaga nduri na mahitio reka ona ni amenyaga ona kuria ndirathie na nigetha tukorwo tugikiria na rwimbo rwaku rwa mbere ruria kwenda tuikirie na ruo ri hena handu mundu akinyaga tondu unini ni waku ari moko-ini ma muciari no ni hakinyaga handu mundu akambeia riu kwimathira riu ukambeia kwihangira tenda kuigua Faith waima moko-ini ma muciari of course wakirikia thukuru wambeirie kwihangira na njira iriku kana wambeirie gwika atia nigetha wambeirie kwarira muthingi wa muturira waku nie ndarikia form 4 daima 8 ndathire secondary itagwo Mutunguru secondary school North Katundo North ndathie ngithoma form 1 no ndiarikirie ku yakinya term 1 ri my mom nyakoretwa pass 2010 koguo nona ni ndaraihaniriria ni ndathi secondary Mutunguru ndaraihaniriria na muciari uria ndagitirwo nake no ndiku form 1 ri ndaigwa yani ndiganiire tondu nginya rwa kinyite handu no na my mom ni pass ndu nditikia mweri wa 10 ndi hakuhi gwika kerio gya studied rugo gikinya handu ngina ndikirathi makupi mwarimu aingira ru ndaigua baba akijita ruja ru gucia no wendo cio ru wothe uria wari hari no wacokire haha ru ngikoro ngina itari na thayo no twathie tamu ani muciri uria ciana cicingaga ri ni nderire my dad ndirenda cenjie thukuru ni undu wa gitumi giki na giki ni ajenjirie ngithie secondary witagwo Gathuri secondary school ni karitwa fani ngingira ku term 2 form 1 na hu niho ndakirikirie na riu ngikiuma no ngai nake ri gwiciria ngai ni atwaranaga nani uguo tondu riria ndarikirie form 4 ndarire Christmas he murata wa tata yakona kambuni ya guthondeka rangi industry area itagwo Apex Coating East Africa Limited athondeka rangi wa nyumba wa ngari rune maritie na kataka mura ni ari kairitu ka brother yake karariki form 4 rune ndarikia ri ndarire December mweri gwiciria mweri 2 kana 3 ni ndaingirite wira na njokeri mutumia ucio ngatheta go Makim niguo tondu ni anjitikiririo ria ndari ona ndiari ngina na gibande makumbi gibande ndoire ndirio wira na noguo ndirakiruta ona umuthi uyu haya rendo twabe tuikirie na tuguikiria na rwimbo rwaku rumwe ni tugucokereria rwimbo kunjirite no wendete ine rwimbo ruria ndarekondire rwimbo rwakwa rwa mbere 2017 no rwimbo ruru rutiathire wega ona hanini okay ni tugucoka twacokereria ri tukwambia hau arekondire rwimbo rwa mbere no he rwimbo renda tuikirie na ruo unjire rwitagwo no hana tawo no ni nyonete ngai okay ra kamera uinire mwiroreri o hanini tu nigetha mwena uria ungi tukorwo tugikirira rwimbo ruu ni nyonete ngai
Wĩ hau na nĩ ũraigua atĩ nĩũkinyĩte mũico, ona ũkaga bata we wa gũtũra muoyo, kuma ũmũthĩ gũtuĩka mũhotani, thũ ciaku ciakuona cikaiga we mũrathime, nĩnyonete Ngai ũrĩ mwena wakwa, nĩnyonete Ngai ũrĩ mwena wakwa, rĩrĩa ndathinĩkanio gũkũ kanyitĩrĩra. Nete Ngai nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Faith Njenga, na nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na nĩtwacokereria rĩu nĩgetha tũigue karũgano gake ka wĩini, nĩtwaigua ka mũtũrĩre wake ũnini-inĩ wake, na twakĩigua ũrĩa ambĩrĩirie mũtũrĩre kwamba mũthingi wa mũtũrĩre nĩ atĩ we ndagiginyanire mũno nĩ tondũ arĩkirie kũrĩa thigũkũ akĩroka wĩra na kwambĩrĩria hau akĩambĩrĩria wĩra. Nĩtũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩigua karũgano kegiĩ nyĩmbo ciaku mũndũ gwĩtwo Faith. No mbere ndayandũkĩ reke ngũthomere andũ arĩa marakwandĩkĩra kana maratwandĩkĩra magatwĩra ũgeithĩke. Mũndũ gwĩtwo Njeri wa Uji, ndagĩkũgeithia. Ndagĩthika mũno. Haya, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Joseph nake araiga geithia Faith mũno. Haya, Agimose aiga kasalimie aragwĩta gaka kasalimie. Haya, mũndũ ũgwĩtwo DJ Star nake akanjĩra ngũgeithia. Jude Kanyata ona akanjĩra ngũgeithia. Esther Kimani karibu sana na mko smart, thank you muno. Show iko library nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ aranjĩra rĩtwa rĩake Dr. Chanel Hiram. Nĩ Hiram, aretwo Hiram, araiga ageithĩrio wife yake etagwo Betty na daughter etagwo Chanel, na akaiga show sawa muno muno muno. Jentaga Thoni nĩ akũgeithia kuma kũrĩa Thika Ngoigwa. Asante sana. Njũgũna wa Rũthuri onake nĩ akũgeithia, na Mũgothu nĩ akũgeithia. Na tukĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa Facebook ya Makombe Pilot, ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire na tũtingĩhota kũmatambũra othe, no nĩ tũgũtambũra andũ maigana ũna ta mũndũ gwĩtwo Maria Thereja akanjĩra ngũgeithie. Martin Njirũ mũgeithie. Dennis Mutara, salimia yeye sana, wageithio nĩ Dennis Mutara mũini twendete. Haya, mũndũ gwĩtwo Ndũngi Esther, aya othe maraiga salimia yeye. Haya, mũndũ gwĩtwo Samuel Njoroge, Niko Ndani msalimie. Karo Gicini nake akaiga eko mũno, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthama akaiga ekũre mũno wa Kĩamwangi Gatũndũ South na twĩ hamwe sana. Thank you. Nĩ andũ arĩa othe maratwandĩkĩra magatwĩra twĩ hamwe mũno. Tũgĩcoka rũgano-inĩ rwaku mũndũ gwĩtwo Faith, nĩ twakĩigua harĩa ũrĩa wambĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria, na twakĩigua we ndwakĩhacũrire ndwaikarire gĩcagi mũno thutha wa kũrĩkia mathomo. Gĩcagi kũrĩa andũ mahacũraga mũno magaikara kũu makarĩmia magakorwo mena karũgano kanene, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndwagĩte o karũgano. Ta nĩ tũcoke rĩu harĩa wakinyire handũ, tondũ wĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ ndwarĩ na kĩoneki atĩ we nĩ ũgatuĩka mũini onokorwo nĩ wendete aini. No twende kũigua nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũmenye no wĩine na nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie wĩini-inĩ? Niĩ kĩrĩa gĩatũmire njigue no nyende kũina-rĩ, ndiraririkana nĩ mwaka ũrĩkũ ũrĩa rĩu ndaiguire no kũina, rĩu ingĩrega kũina ndiugaga hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Nĩguo he rwĩmbo rwa GP arugũragia wa Ngũnjiri, ndiũ kana ndingĩririkana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ, no ngwĩciria nĩ rũrũ ainĩte rĩrĩ. Rwathiaga atĩa nĩ ũkũririkana? Nĩnjũĩ nĩ tũkũririkanio nĩ andũ, ona Shirũ mwenyewe-rĩ nĩ egũtũririkania tũgĩkarĩkia. Anga sijui mũkũnjũri guoko. Mũkũnjũri guoko. Ndirĩ sure kana nĩ ruo no rwĩmbo arugũragia. Niĩ ndona ũrĩa araina-rĩ, aini arĩa angĩ magĩũka ngĩigua aca ona niĩ no nginyĩte harĩa. Nĩguo wiki ĩyo-rĩ nĩ ndandĩkaga tũrwĩmbo, no ndandĩkaga gastanza ka mbere ngatiganĩria, ngandĩka ũngĩ ngatiganĩria. No mũthenya ũcio Sunday ĩyo-rĩ ndainũka-rĩ nĩndĩo ndaikaraga hau ngara, ndainũka-rĩ ngĩandĩka rwĩmbo. Mburoti ĩrĩa ndaikaraga-rĩ caretaker-rĩ arĩ mũtumia. Nĩguo na nĩ twendaine mũno tagwo Mama Dennis. Rĩu nĩyo ndathiaga ngera atĩrĩrĩ ndina karwĩmbo ngamũinĩra karĩa thondeka haha, na nĩ ngagĩthondeka. Rĩu nginya ngĩthiĩ ngĩrekondi, rĩu
nyimbo icio rusta oikaine iria ciamenyekanire ni family itu na ni na andu a bro no rwimbo rukuona akirugoria kwa Wangũnjiri wathie hwaine na wandika na wathie studio ndathite studio na ngareko no tondu ndio uria yani studio njega ndio koguo hindi gutire mundu wanyonirie thi studio no nikona ngithi ngirekonderwo rwimbo ngirekodi namba kiria nyimbo ithano ndikire album ngirekodi na ngioya ngina video niguo no ngikumakia makumbi ndoire ngina video na rwimbo rũu muthenya uria ndagithite rwimbo rũu ngirwikira no ni ndaruonire na ru aratakwa na ru mucie maiguaga nyinaga no matire mona rwimbo niguo matire mona ngina rugithakwa ngina radio-ini rĩu ngĩambĩrĩria ngĩkua ngoro tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa ndeciragia ndeciragia ndaina rwĩmbo rũu kwanja mũthenya ũcio ndagĩrire video ngina ndakĩrotaga ũguo makũmbĩ kona ndĩna ngari ya hinya wĩra nĩguo ũcio gũikara ngina gwakwa imagine wekĩte mathabu makarĩka ndekĩte mathabu makarĩka ndakĩonaga Ngai nĩ me igũrũ mũndũ aina ngari akagũra gũikaraga wĩ mũtheru hĩndĩ ciothe na gũikara rĩu maica mega no tiguo gwagĩthire makũmbĩ rĩu maũndũ mathire mangĩ yani mokire maũndũ mangĩ tofauti na ta njĩra atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra ũndũ ũcio wonire kana maũndũ mau wonire rĩ kana kwaga merirĩria ma ngoro yaku kwaga gũkinyanĩra ta ũrĩa watanyĩte rĩ hihi no he handũ wambire ũgĩkua ngoro ũkiuga ndikaina rĩngĩ nĩ ndakuire ngoro ngiuga angĩkorwo no nyine ma nĩ ndaina na bado maũndũ matinathi ũrĩa magĩrĩire angĩkua ngoro ngina rĩu ma event rĩ ndiu ngina ndiathiaga no rĩmwe rĩu ndaikaire ngaiga nĩkethiĩ tu nĩ ndainire hanini rwĩmbo rũu no na niĩ ona mwenyewe na ngĩina rĩ ngaigua ta rĩngĩ wakũmbĩ nĩwetwo hau mbere nĩguo ngaigua rwĩmbo rwaku ũrĩa rũhana rwakwa racoka rahũrwo rĩ ngona rwĩmbo rũu ngĩthikĩrĩria ũkona ndwĩna gatithio handũ nĩ atĩa wekire kana nũ ũcio wagũtarire nĩgetha ũrute rwĩmbo rwa kerĩ rwegega rĩu after that rĩ he mũrata wakwa wĩtagwo Maislill haya yani niĩ ngĩmũrania ona event ndigũcoka gũthiĩ ngina ndiraheo kanya ngĩmũra ndĩna rwĩmbo rwerũ no ndiramenya kũrĩa ngũrekondera tondũ ndirenda rĩu gũthiĩ rekonderwo rwĩmbo rũu nĩwe akĩnyonithania na Karũa Jason rwĩmbo rũu ngĩrekondi rwĩmbo rũinagwo nĩ rwa tene ona thaici ndiruete ngina video nduete video ndiaruoire ngĩthi ngĩrekondi rwĩmbo rũu na rũkĩngenia kuma na rwĩmbo rũu rĩ nĩguo ndagĩire ngoro ya kũina tondũ ndaiguire nĩma no nyine rĩu ũkĩigua thutha wa kuonio njĩra no gĩthiĩ gwĩ producer mwega ũkĩrutĩrwo rwĩmbo rũu ũkĩigua nĩma rĩu nĩ ta ndĩraina rĩu nĩ ndĩraina arekondeire rwĩmbo rũu rĩrĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ ayubona nyũrũrio nĩ mũtumia wake akĩragwo arume Ngai enda gũkue ona korwo ciana na indo ciake nĩ ciathirire marigĩrĩrio arĩirwo kĩndũ na kĩngĩ ngĩigua nĩ rwega piũ okorwo ndiarũire video no rĩu ndarĩ na kaũndũ karĩa kana harĩa thutha nguoya video nyingĩ rũkome nyingĩ rũgĩikara ũguo no nĩ ndathire ngĩka atĩ skiza after that rĩ ndona akandu no nyine nona rĩu nĩwareherwo rĩu ngina mũgambo mwega audio nĩ njega ngĩona anga no nyine nĩguo no ndambire kũhurũka last year 2019 nĩguo ndarekondire rwĩmbo rũu twaina nĩ nyonete Ngai last year nĩguo warekondire nĩ nyonete Ngai na kũringana na ũrĩa warutire rwa mbere ũgĩcoka gũkĩruta rũrũ rwa kerĩ na rũrũ warutire last year nĩ nyonete Ngai nĩ wonire ũtiganu thĩinĩ wa wĩini waku nĩ ndonire ũtiganu mũnene mũno tondũ rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwathakirwo media-inĩ nĩ rwathakirwo TV kĩrĩa marendio-inĩ nĩ ndonire tofauti nene mũno nĩ na andũ makĩrĩtĩkĩra kwaya rwahũragwo ngero bĩri nĩ ũraina wega mũno audio nĩ njega ngaigua ngenete mũno na ngerirĩria ngina kũina makĩria nĩ tũkwenda gũikĩria na rwĩmbo rwaku ũrarutire o rĩu rwĩtagwo Muoyo
na no nyende tutaririe ndumiriri iria ithini wa rwimbo ruu nigetha ucoke tuhutirie ri no nyende tutaririe ni ndumiriri iri kuyo urendaga ikinyire aria mekwirorera kana meguthikiriria rwimbo rwaku rwimbo ruu ngeina ri ndarithi muno to no igwa ninaga mundu wa thima no akumbukire kiiho na akene muno kithinika niguo tondu andu yani andu matakwendete ri no meke undu wothe tuchini mone ugithinika koguo nie ngeina rwimbo ruu ri ni kaundu ndageragira na ni mangiona makoni mundu wathi uheanaga muoyo nie feithi madingituraga muoyo niguo eni nigetha tukorwo gituhutiria rwimbo ruu ri he kiuria kwenda kwamba gukuria ni tondu wa maundu mau ugereire miambato na mikuruko ugereire wini-ini ni kuri mundu uratwirorera na ti umwe ni ingi muno magereire maundu ta mau na he mundu wakwire ngoro ni tondu wa rwimbo rwa mbere na akiuga ndakaina ringi na korwo no wakwire ngoro uguo wakwire na no kue biu na uge ati riu ndugacokerera undu ucio ringi ri ndugikinyite haha ukinyite koguo he mundu ureririria ni angiaririirie guikara giti kiu ikarire no riu ni akwire ngoro na ria mbere mundu ucio tamwaririe ni ngimwira atiriri ndagakue ngoro niguo tondu riria guthukite muno ma gukirie kwagira niguo ndagate kioneki tondu kiu ni kiheo ahetwo ni Ngai ona aina rwakoma rwakoma akaruta rungi muthenya umwe Ngai no ariuka na no arikinyanira uria Ngai yendaga thank you muno wiharirie ni gutuhutiria rwimbo ruu hanini no rwimbo ruu ni tondu ni kwenda ringi tukinyitithania na rwimbo rungi nyambe thome ndumiriri cigana ona he mundu retwo Jose wa Wairimu akaiga tuko pamoja sana ngeithie mugeni ngeithirie Faith Njenga muno aya ucietagwo Jose wa Wairimu he mundu retwo ni KK wa Witeithie ona keranjira ngugeithie na he mundu haha uraiga ni uguthie kuraya ndanajira ritwa riake na mundu retwo David N Mwai akaiga makombe geithia Faith na nyimbo ciake ni njega muno haya ena mundu ungi haha uretwo Kezia akaiga atiriri ni akena muno ni gukuona mitambo-ini na akaiga atiriri onake no ende guikarira giti kiu ikarire haya mundu wetwo Monica Kahagi akanjira atiriri ngugeithie muno na ngeithie mundu gwitwo Magishi akiwa Kahawa Sukari haya na hena Jenta Gathoni salimia mgeni ni wa kwetu Gatundu ucigano wakwanyu etagwo Jenta Gathoni akoragwo ngoigwa aya na andu ni aingi muno marathira mbere makinyandikagira he gikundi kihaha gitagwo team Makombe Pilot hena mundu ambia Faith ataenda mbali hena mundu wa Njiro etagwo Kari Steve na Pastor Edith Gakera akaiga ati ni akena muno ni gukona mitambo-ini twambe tutigire hau tukorwo tugikiria na rwimbo rwaku rwetagwo Muoyo koguo ukwihariria nigetha utuhutirie rwimbo ruu rwetagwo Muoyo nigetha andu makirorere ona makione ruria urarigiririe naruo maringithania na ruria tuguthakite mbere ri makione ni megutwira kana hihi ni maona kana ni uthiite gikiro kingi tuhutirie rwimbo ruu mundu wa thino akumbikire kiu na kene muno noria we arathinika mundu wa thi ndiuene kikiuru nake no ngikwa Ngai ndangimwongerera miaka yaku korwo ni mundu wa thi weanaga muoyo thina maingi aitu tutingituire muoyo tondu Ngai niwe weanaga muoyo akoiga tu gutura nginya kwenda gwake ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini rwimbo ruu rwarikia kwehera mitambo-ini ni rwa Shiko K na ruu rwa mbere ruma hau mbere ni rwa Faith Njenga na andu ni makenio ni ruo muno he mundu wetagwo Agnes Ihiga aiga rwimbo ruu ni rwega muno na ndumiriri ni nyingi cirathi na mbere ikiingiraga napenda encouragement yake sana Makumbi you are doing good salimia Pastor Zack Maina akiwa Juja Town aya asante sana yake nione ciugo icio uraria cia komereria mundu ati we no wakwite ngoro no ugicoka ugiukira na wokira ukiribariba rukongo na riu nikio wi haha aya he mundu he ndumiriri iraingira iki mwena uyu no wega gukirora miena yothe
Uraiga ni araina wega aha na kimundu reto Lucy Stam akanjira ngogeithie mundu ngi haha uraiga Nyox mwari wa Gaceru. Okay, Nyox mwari wa Gaceru ni kairetu ka my sister gaka aiga karatira ge Kiambu na ngogeithie muno. Shiro Peter onake no ngeithi Njuguna wa Gitau uyu te kirutana ake wira guku na ndigiririe ati ni athie toro tondu aiwa wira utuku riu ri ajuria kana ni arenda mundu riu Njuguna ri we ukomba ukome haya Siko Jacob nake kaiga niko tuned mundu arenda no wa gwikira skiza yake ikaniraga thimu-ini yaku mundu ugwitwo Njuguna wa Gitau na ndumiri nyingi na ninjiona gwaku kwina nyingi no riu ri eke tambe tucokererie tabarira-ini o hau twatigirira tondu kiria gitumaga ona nyende kurehe tabarira no muno ri kana kurehe ageni tabarira-ini no ri ni tuhe eroreri mwihoko na kirigiriro mamenye ruciro one rwega kuri umuthi na already ni mahete kirigiriro na ni mahete mwihoko ni tondu ona warutirwo rumbo ruru quality njoru ona wakua ngoro hanini ri wacokire kiarahuka no kina rwimbo rungi na riu uria urathie thiete ri ndona urathie ucenjetie wagagiritie wini waku no kagacira muno makiria hena mundu hihi ungiririria kana weriragiria kuina hena kuicagina na atwirorera na kuu hihi Gatundu na kuu kwanywe na ni araiga atiriri haya uria no agwitu na ni akinyire hau ona kwi ungi nginya ndarawe ati no wine tatara mundu riu ni mundu renda kuina ta mutare wi guku gwa Iko TV ni no njire mundu akikoa wi hau na ni urenda kuina ni fata ni kuringana woni wakwa wethe mundu roko ni muinyi roko no ni roko ni makumbi amuonie direction ya njega niguo tondu ni ruo muno tubesa turia cokaniriirie athi anengere mundu amurekondere audio tu niguo tiwega ni no njirie mundu ethe mundu amuonie ino ni studio ria njega ono kwera video niguo atuike wa kuruta rwimbo rwega aha na tanjira atiriri mundu ugwitwo Faith miaka iyo ukoretwo wini-ini ni hari undu wirutite no ko heitanya wari nario gioka wini-ini no waigira wini-ini riri tiakinyanirire no undu wothe gukaga ri urehagwo ni Ngai wa gutubundithia kaundu riu na kiundu giki gigo ku bururi-ini kana thi yothe gia king'oki gia corona ri hari undu kirituruta tukikarikiriria no nyende kumenya atiriri ni kaundu kariku wirutite ni tondu wa guikara wini-ini ni maingi muno ndirutite tuge wini-ini ri no muhaka ukorwo na ukiririria mwingi muno niguo nginya riria uguthika event ri ona ngithii urege kuheo rwimbo ri ukeyumiriria ukaiga nani ni rucio niguo aha hekiri kingi ingienda gukuria kioneki giaku wini-ini kana urenda mundu uria urakwirorera ri macambiki maku ungimerira atia merigirire ki kuma kwi Faith Njenga miaka iroka niguo konyinite nyimbo nyingi muno cirahutia miturire yao niguo na kiuria kingi ingienda kunyitithania na kiu no njire atiriri ni kuri andu mainaga tondu ni aina we uturire wambiriria na wira koguo ukiina waimite already ni wari handu warutaga wira na kuri andu aingi muno makoragwo me wira handu mararuta wira no aina ri akona riu wira uria ndutaga ucio ni wira wa gikongo na guikara ndi mutheru ndi muini we hihi no watigira wira waku thutha wa kuina ndingetikirire tondu nginya wini wakwa ri nona wakiri othi ndingetikirire guikara nyumba guthera ndiraiga ni kuru guthera na kwigemia kiki no wigemie uthera wi wira wa koguo ndugategemere o wini ni wega ukorwo wina handu hangi winyitirire tondu nginya-ini ingi ri thaici ona we muini ona we guku ni muini ni akona kawira kangi araruta na hau koguo hindi ya mundu ena kawira kangi araruta handu ndaritinda akihigia andu na fea ati na gia kuria na gia kuriha nyumba ni tondu ni uretegemea agikora ni araina ri yarute wira na tanjira atiriri ni tondu wa hihi mundu uria wina hau gicagi ungienda kumenya atiriri Faith Njenga ri nyimbo ici ciake ikiri njega muno no ingienda guciona ri ingiciona YouTube
Faith Jenga. Uguo Faith Jenga athi YouTube ata Faith Jenga muoyo ni kuona nyimbo ciaku ciguka ciothe kuri andu makunyitiriire guoko kana kuri andu makunyitite guoko nigetha ukinya hau ukinyite kana he mundu anakunyitirira handu na nduri wagia kanya ga kumucokeria ngatho kwitukira mitambo ino ya Gikuyu TV ndukimucokerie ngatho niĩ no njokerie ngatho arĩa mathakagira nyĩmbo ciakwa nyambĩrĩirie nawe Makũmbĩ thengiũ mũno nĩũrutĩrĩire thĩinĩ wa ini ũyũ njokerie ngatho Gaikamba wa Mwangi DJ Covenant acio nĩ manyitĩrĩire mũno kũhũrĩra nyĩmbo ciakwa nĩguo arĩa angĩ makahũrĩra rĩndiũ-inĩ ngacokeria ngatho thengiũ mũno na nĩ atĩrĩrĩ we mũndũ ũngĩũria kũrĩa wonekaga nĩ ũgũtwĩra tũtanarĩkĩrĩria no nĩ kwenda gũkũria kĩũria kĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rũrarutire thutha-inĩ rũretwo Muoyo nĩ watũinĩra nĩ rwĩmbo rwega mũno we waruona rĩ nĩ kũrĩ rwa mbere rĩu wonire na bamĩrĩ yanyu rũgĩkinya hau rwa kerĩ naruo ũkĩona nĩ rwacenjia rũu naruo nĩ rũracenjacenjirie no kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu harĩ o kaũndũ ũreruta ũraiga ũngĩtua kũina rũngĩ ta rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũkona atĩrĩrĩ haha no njenjie haha no njagĩrithie haha no haikare oro ũguo harĩ ngĩina rũngĩ rĩ nĩ ngwĩkĩra ciugo ciromĩrĩria andũ no njugire ũguo tu ũguo quality ya studio ĩ sawa ya video ĩ sawa no ciugo no wende nĩ tondũ andũ nĩ makuĩte ngoro mũno ihinda rĩrĩ koguo no wĩkĩre ciugo ciromĩrĩria andũ nĩ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Faith nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gikuyu TV na watũĩra nyĩmbo ciaku ciĩ YouTube mũndũ andĩke Faith Jenga nĩ gũkorwo akĩona nyĩmbo ciaku kwa YouTube no ndĩrenda gũkũhe kanya gaka nĩ tondũ wa andũ hihi ũngĩenda gũtambũra kana kũgeithia wa mbere reke ngeithie aciari akwa me harĩa Gatũndũ Gĩtundu baba etagwo ithe wa Kuria metagwo ithe wa Kuria na Kuria na wa Mĩrĩ ndĩmageithie mũno ndĩmendete mũno na ciana citũ ciothe harĩ irĩ nĩ ndamageithia ndĩmendete mũno na mũndũ ũngĩ itangĩenda kũriganĩrwo nĩ Frank no ũrutĩire video kau kega Frank Mash ngeithi ndĩnacio na Team Apex harĩa marĩ ndamageithia Bethi Mose Tom wote nimewasalimia na ngĩtangĩenda kũriganĩrwo arĩa mandanceire Katiku na Recho nĩ marutire wĩra mwega mũno Grace Katiku na Recho Wanjiru nĩo dancers nĩ makĩgeithĩke nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ mũno na mũndũ ũngĩ matigũkwĩra mũke nao asa nĩ magũthiaga toko nĩ magũthiaga handũ na andũ angĩ itangĩenda kũriganĩrwo matinda makĩnjĩra warega kũngeithia TV-inĩ nĩ makũrakara ngeithie Gathenge ndi Gathenge oja ciahũrire nginya thimũ anjĩra ndĩmũgeithie TV-inĩ na kairĩtu getagwo Beth ndamageithia mũno oya thimũ ĩno yaku ũkorwo ũkĩrora nĩkĩ ĩreka wahota gũkorwo he kaũndũ ĩrakũririkania na niĩ ngorwo ngĩaria na mwĩroreri wa Gikuyu TV haha o kwa ndagĩka cigana ũna na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ irathiĩ na mbere ikĩingĩraga ona tũtingĩhota gũcithoma DJ Miko asante sana thank you mũno no thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ haya asante sana mũndũ ũgwĩtwo ĩra Faith arathimwo mũno no mwĩre we nĩ mbeũ ya Ngai na mbeũ ya Ngai ndĩũmaga athiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai haya asante sana ũcio nĩ mũndũ ũretwo Karĩ haya mũndũ ũgwĩtwo Faith ataenda mbari ũcio ndanandĩka rĩtwa rĩake John Mbũgua nake akaiga ekuo mũno John Mbũgua nĩ wa gũkũ gwitũ akoragwo haha kamera-inĩ agakorwo mũthenya wa rũciinĩ aiga atĩ arerorera tabarĩra ĩno mũciĩ na show nĩ njega na agakiuga ngũgeithie andũ nĩ aingĩ mũno andũ mangeithi na othe tũmageithie kĩ wholesale nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa na tondũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũrona mũthomi witũ wa mohoro etagwo Dennis wa Wambui aikarĩte cemba mũno mwena ũrĩa ũngĩ no nginya tũkĩmũhe kanya nĩgetha akorwo akĩharĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũtirihe niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ nĩ kuga andũ matigakue ngoro na kũhana ũguo kũhana Makũmbĩ nĩguo tondũ Ngai areo gĩtĩ-inĩ nĩguo rĩu ngũkwĩrĩte nĩ ũgũtĩra harĩa wonekaga
na agikoro nugu gutigira kuga haria wonekaga ugituhe njirere unginyiteka nayo either ni thimu kana ni Facebook nigetha arata aku magikwaririe kana hihi mundu ngira gugu support kiwini agukore kuo. Facebook data Faith Jenga. Page yakwa ya Facebook data Faith Jenga Music. No heani namba. Namba yakwa ya thimu ni 0726 822 756. Chokera 0726 822 756. Yeah. Thank you muno Faith ni tondu wa gwitikira kwa TV na ne joy ona itagutinda gikuria ne joy no igwa no wakena. Ndimukenu muno tondu baithe na ni rita rĩa kwa rĩa mbere guka TV ni kuma ndambĩrĩria kuina. Niguo gacokeria Ngai ngatho. Thank you muno na ni ngwire atiriri. Giki ni githima na mundu wahitukira haha wa mbere ni athiite atwikanitie koguo ndagwathiriria kiambiriria o toguo twage na kiambiriria kiega ndagwathiriria kirikiriro kiega wini waku thereme na ungigathie ucoke guku utwire kuma riri guku ni nyonete Ngai ni ngakena muno tondu ni njui no uricoka ni njui no kuruta rwimbo rungi na waruta rwimbo rungi ri no gagiuka guko tukorwo tukiroruguria riu no ukorwo kihariria nigetha utuhingire na rwimbo ru rwaku utuhutirio hanini ru rwa muoyo uguo ndarikiriria haha no ngwikiria mwaro utuhingire. Mwiroreri tugakena muno tugacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwarana na ithu kuma o rira twambiririe tabarira ya muthenya wa muthi ya gukenga Sunday edition na twambiririe na mutungatiri twarathimo ni Apostle George na thutha uyu twagikorwo twina mwini ugwitwo Faith Jenga ndi njui ni akurathima na rugano rwake ri ni rwatuma we urakuite ngoro uge ndugukua ngoro ringi na weribaribe rukungu na uthie na mbere ni tondu waki tondu kugwati thina ni guikara haria ugwire nie ngetwo Makombe Pilot na ndacokia ngatho cia mwanya handu-ini ha andu metagwo Emmaus Affordable Homes and Properties aria marugamiririe tabarira ino mekuria mwena wa Roysambu Jewel Complex gorofa ya kana na handu-ini ha mundu ugwitwo Sampak Mukenya nona muteithiriria wake ungi ugwitwo Jose Valencia na aranjira mucemanie thaa kenda ithaa ria nyimbo cia kwaya kururumura witikio na handu-ini ha Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega tucemanie muthenya wa rucio cia thaa nginya thaa thita thiini wa tabarira ya gukenga na shabiki witu wa rucio etagwo Agnes Ihiga no tugakorwo twinake guku agitambura mashabiki aria angi. Bye bye ugie na Sunday ya kirathimo tuhingirwo ni Faith Jenga na rwimbo muoyo tuhingire. Mundu wa thina akumbikira kiyo na kene muno noria wiorathinika ndiwene kiurunake ndogikwa Ngai ndangĩmuongerera miaka yaku korwo nĩ mũndũ athweanaga muoyo ina maingĩ aitu tũtingĩtũire muoyo tondũ Ngai nĩwe weanaga muoyo akoiga tũguo